ne thutha wa igoti gukorwo rikirungamia kuhitukira judge justice Chacha Mwita na uria urakorirwo akirungamia ndeto ino gukorwo igithii na mbere rugano ruru rugikagirirwo no ruthiite na mbere na gugitamburukio karatathi-ini gaka ka mbere na karatathi-ini ga kana na kuria ndeto ino ikiriirwo ati nginyagia mweri wa keri mwaka-ini twerekeire thirikari ni tanyitwo kana mwahoyo wa mung'ethaniro ni utakorirwo ugigiathwo ukorwo ugikinyia riboti kana ugitwara riboti iria marakorirwo makiendekithia kuri speaker wa National Assembly ona ningi kuri kana gutwara kuria mbunge-ini ngathĩti ĩno ĩgĩkagĩrĩra no ĩthiĩte na mbere na gũtambũrũkia kwĩrĩkana atĩ mũigana wa ciringi birioni 11 nĩcio mbeca iria thirikari ĩratanyĩte gũkorwo ĩgĩkĩoya harĩ wendia wa parastatals ici ndeto ĩno ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ gaka ka mbere na karatathi-inĩ ga kana na ga gatano ĩgatambũrũkia na njĩra nene oro rĩrĩ ngathĩti ya Taifa Leo noruo rũgano rũrĩa ĩkĩrĩire na ĩkarũtambũrũkia na njĩra nene gũkĩrĩkana atĩ Raila azima serikari ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra na ĩkauga atĩ thĩiniĩ wa parastatals na iria irakoretwo igĩtanywo kwendia KICC ĩrĩ ĩmwe na ĩrĩa yorotetwo na njĩra nene oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa Kenya Pipeline Company na National Oil Corporation Kenya Seed Company Limited na Mwea Rice Millers oro ũndũmwe na Livertex East Africa Limited ici no imwe ya ikumi na imwe itanyite iratanyite gũkorwo igĩkĩneanwo ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo no ĩtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kerĩ ka igathĩti rĩrĩ na tũgĩcoka o ngathĩti-inĩ oro ĩno ya The Standard rũgano rũngĩ rwĩkĩrĩirwo nĩ ũhoro wĩgĩmainie na kweherio kwa maabitha a ũgitĩri agĩkũnyitanĩra wagĩtarũkia East Africa Community kuma bũrũri-inĩ wa DRC Congo oro rĩrĩ nĩ thikũ nini tu ciatigara nĩguo gũkorwo makĩthiĩ igera kana magĩthiĩ ithurano-inĩ ndeto ĩno karatathi-inĩ ga ikũmi na kerĩ ka ngathĩti ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtie rũgano rũrũ na kũrĩa kũrakĩrĩkana atĩ president wa bũrũri wa DRC mũndũ ũgwĩtwo Tshisekedi nĩ akoretwo akomithĩtie kana augĩte atĩ maabitha aya nĩ maremetwo kũrũa na the rebels a M23 ndeto ĩno ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ gaka ga kenda ka ngathĩti ĩno na ĩgatambũrũkia na njĩra nene oro rĩrĩ kũrakĩrĩkana atĩ General Ogola na ũrĩa ũrakoretwo agĩcemania na atongoria kana ũtongoria wa maabitha aya a kuma gĩtarũ-inĩ kĩa the East Africa Community Region 4 nĩ marakorirwo akiuga atĩ gĩtarũ gĩkĩ kana ona bũrũri wa Kenya ũrĩa o tayarĩ ũhoro wĩgĩmainie na kũmatha thayũ thĩiniĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kana wa gĩcigo gĩkĩ na thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ wa DRC Congo ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo no ĩtambũrũkĩtio karatathi-inĩ gaka ga kerĩ na ĩgatambũrũkio na njĩra nene ũhoro wĩgĩmainie na ũthingatĩri wa maũndũ megĩmainie na rĩera bũrũri wa Kenya kũringana na kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩa COP28 summit kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai nĩ atĩ bũrũri wa Kenya no ũmwe wa marĩa magũmĩirwo na njĩra nene mũno makĩria gũkĩrĩkana atĩ mathibitarĩ maingĩ na marĩa makoretwo marĩ kũndũ gũthiĩ na ũkunderu kana gũtarĩ na wagĩrĩru wa rĩera nĩ marĩ hatĩka-inĩ kana me hatĩka-inĩ ya gũkorwo magĩkĩhingwo thibitarĩ ũrĩa wĩkĩrĩirwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na ũrĩa ũrakorirwo ũkĩarĩrĩrio thĩiniĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩ bũrũri wa kana nĩ thirikari nĩ thibitarĩ wa MCCK Huruma Clinic na ũrĩa ũrakĩrĩkana ũrĩ hatĩka-inĩ na njĩra nene kũrerĩkana mathibitarĩ 12 ũmwe thĩiniĩ wa thĩ ũrĩ hatĩka-inĩ nene wa gũkorwo ũkĩhota gũkĩhingwo nĩ kumana na ũhoro wĩgĩmainie na rĩera ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtambũrũkio karatathi-inĩ gaka ga kerĩ nĩ ndeto ĩgĩmainie na the global warming ndeto ĩrĩa president William Ruto arathiĩte kĩgomano-inĩ gĩkĩ rũgano rũrũ rũgatambũrũkio o karatathi-inĩ ga gatatũ gũkĩrĩkana atĩ mũkenya Sebastian Mwaura na Michelle kana na Michelle Zalate wa kuma bũrũri-inĩ wa Mexico nĩ amwe arĩa marakorirwo magĩgĩtugwo thĩiniĩ wa kĩgomano gĩkĩ kumana na gũthingata ũhoro wĩgĩmainie na rĩera mũndũ ũgwĩtwo Sebastian Mwaura na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ ona bũrũri wa Kenya nĩ ũrakorwo ũkĩgera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũthundũri wa ngari itarahũthĩra maguta na nĩ iria ciũĩkaine ta electric na iria ciakorirwo ikĩonekana thĩiniĩ wa kĩgomano kĩrĩa kĩrĩga gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na kũrĩa President William Ruto onekanire agĩkuwa we mwene na ngari ya kũhũthĩra thitima kana nĩyo electric kuma State House nginyagia kĩharo-inĩ kana nginyagia kĩgomano-inĩ kũrĩa KICC na nĩ ĩrĩa yoĩkaine ta Youth Africa Climate Change ĩrĩa ĩrĩga kũhanĩka o mweri mũhĩtũku gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi.
Ndeteo ega tukinye liyawega, tukihiga gadeti, na kule toko higira, ditimurano shiegi maini na kikobe kia ligi ya gereza igi shokere liya utuko wa omothe na ditimurano elerole tuwa muno makiria, netimu ya Arsenal, oere ya kukure githaka na timu ya Luton Town, ditimurano shiegi igi dhako omothe wa rushio. Ugo niguwa gadeti ya The Standard na gadeti ya Taifa Leo shikarete, toko kire gadeti ya Daily Nation na jogu wa jaroge na Nyawira. Gazeti ya Daily Nation ya muthenya wa umuthi, gazeti eno ya Dithemba ithano. Mwaka wa 2023, uhoro ulia kire ire uritu eroiga. Kirea kiratumire Raila Odinga, adhia igotine kurugamia kwendio gwa kabuni cia thirikari. Gazeti eno egitamburukia ndeto eno karatathi gakana. O karatathi ka mbere gazeti eno egatariria uhoro wigie abunge mena mbitika nene muno makirua na watho uria urenda gukorwo ugitinia mathagu mao ma gukorwo makiongerera mishara. O karatathi ka mbere gazeti eno ni iratariria uhoro wigie Pastor Michael Njoroge. Michael Njoroge uria wakorirwo akiumburwo ni andiki a mohoro uria warihaga andu nigetha aringe ciama ni ngugutariria uria maundu ma Njoroge marikire. No reke riu tukirore maundu macio ndakugwetera. Uhoro ucio wikirirwo ritu tabruketio karatathi gakana gathetini ino ya Daily Nation. Gatheti ino ikiuga igoti inene riu ni rirugamitie kwendio gwa kambuni cia thirikari 11 na ni hamwe na Kenyatta International Convention Center thutha wa mutongoria wa uregani kugerera kiama giake kia ODM niwe Raila Odinga kuthia igoti-ini kuregana na itua riu ria thirikari. Gatheti ino ni iroiga ati ODM iroigire ati angikorwo wendio ucio ni ugukorwo ugithie na mbere no nginya ukorwo ugitwarwo thiini wa referendum tondu urahutia kambuni cia muingi na cia thirikari na iria ciona utonga urakinyiria o bilioni 200. Jaji wa igoti inene niwe Chacha Mwita ni aroigire ati cira ucio wambikitwo ni kiama kia ODM ni uraugutura maundu manene na mauritu make magi gatiba na kwoguo ndeto ino irahutia muingi na ni wega ikorwo ikirorwo na njira iria yagiriire na gutuithanio kiwatho ni igoti. Jaji ni arathire kiama kia ODM gikorwo gikinengera maratathi speaker wa bunge nene niwe Moses Wetangula hamwe na munene wa watho niwe Justin Muturi na minister wa kigina niwe Professor Njuguna Ndung'u nigetha cira ucio ugakorwo ukiambiriria guthikiririo February 6 mwaka wa 2024. Tukirikania na cira ucio reke tuthie karatathi gakeri. Haria gatheti ino ya Daily Nation iroiga ati thirikari riu ni yambiriirie mutaratara wa gukorwo igithurima mathukuru ma muingi uria maikarite thutha wa mbura ya El Nino iria riu ikoretwo ihutitie andu nuthu milioni ona kurehe ikuo 158. Gatheti ino iroiga ati shukuru orire itanyetwo gukorwo ikihingurwo mweri turorete kwina guoya ati mathukuru mamwe ni makorirwo magikuo ni kiguo riria mbura ithiite na mbere na kura na riu director othe a githomo thiini wa counties ni meritwo makorwo makirora uria mathukuru macio maana. Tukirora maundu mangi maria me thiini wa gatheti ino karatathi ga gatano gatheti ino ya Daily Nation iroiga ati murugamiriri wa mbeca wa kamiti iria ikoragwo ikiheana maroni ma University Higher Education Loans Board riu ni eritwo acokio wira ona ningi arigwo ciringi milioni 36 ni undu wa kubutwo na njira iria itagiriire thutha wa kuregana na gukorwo akirumirira watho uria aheagwo ni munene wake uria na ni watho wari mugaru na watho. Jaji Byram Ongaya wa igoti ria mirutire ya wira ni aroigire ati Shem Geshimo ndahitirie ni ria aregire gukorwo agiathikira murugamiriri munene wa HELB niwe Charles Ringera
ore wa mwathete ongerere manager umwe mushara na akiakirega na akiugate ni mugaru na watho karatathi ga gatandatu kuma Dubai Mheshimiwa Ruto riu ari kuria bururi-ini wa India gatheti ano iroiga President William Ruto ni arakinyire kuria bururi-ini wa India muthenya wa ira kuria ena icera ria githirikari ria thiku igiri na riri ni icera riake ria mirongo ina na ithatu hari mabururi ma nanja kuma riria ehitithirio mweri-ini wa September mwaka ucio urathirire Mutongoria wa bururi arombukire kuma Dubai nginya India kuria egukorwo agicemania na president wa agucemania na prime minister wa India niwe Narendra Modi na nimegukorwo makiaririria uhoro wigie urimi thuguri ona ningi uhoro wigie wigithia guku bururi-ini uhoro wigie kunyitanira uhoro-ini wigie ugima mwega wa mwiri ona uhoro wigie dawa kuma bururi-ini wa India ona ningi uhoro wigie thuguri ya mae ma iria-ini ona ninge uhoro wegie mahinya maria matakoragwo makienjwo nathi nimo twitaga renewable energy gatheti ino itabruketie ndeto ino karatathi ga gatandatu reke ndikie na karatathi kegwete tu ni undu ni ikinya inene rikinyuketio karatathi ga kanana riu kuratweka atumia nimegukorwo na mutaratara mwega wa kwigitira kumana na murimo wa mukingo kana kumana na HIV thutha wa gukorwo ati ni hari jira ya kwigitira iria iretikiririo ikorwo ikihuthirwo thiini wa bururi uyu witu wa Kenya rita ria mbere gatheti ino iroigati dawa ino iretwo dapivirine vaginal ring igukorwo ikihuthirwo thiini wa bururi wa Eswatini Lesotho South Africa, Uganda na Zimbabwe. Dawa ino kana kamashini gaka kahana bete. Karatweka ate ni karikoragwo gakirekereria dawa ino egwetwo dapivirine thiini wa kiga kia mutumia wa kahinda ka mweri umwe na nigikorwo ikigitira uhoro wigie mutumia gukorwo akigwatio murimo HIV gukira wa gukorwo akihuthira borogoto o muthenya reke ndikiririe na mundu ugwitwo Michael Njoroge riria ari igoro Pastor Michael Njoroge wa Fire Gospel Ministries aikaraga guku mucii wa Nairobi ta muthamaki ombukaga na helicopter atwarithagia ngari cia igoro na akaria na akanyuanira na no nau thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ona ningi niatigagirira ati andu aria mamurumiriire thiini wa social media nimona o ikinya riria arakinyukia no ndeto ino ni ahagukire riria ashukire kuborwo ni andiki a mohoro riria oyanire na Esther Mwende wa kuma kuria mwena wa Thika akiamba agikoma na Esther Mwende na thutha ucio akimwira uria egukorwo agiuka kanitha-ini gake ahagukite kana ahagukite kanua nigetha acoke oige ni ahonio na niguo Mwende ekire okire ahagurite kanua na thutha-ini ucio ahonio in quotes ni aregire kurihwo ni Njoroge na niguo oimburire ndeto iyo no riu Njoroge ni akuire mieri itatu mithiru thutha wa gukorwo ena heart attack kana murimo wa ngoro egwake mucii kuria Thika town county-ini ya Kiambu na arathikwo na ihenya na ihenya kuria agithikwo na ihenya na ihenya kuria county ya Nyandarua mwiri wake watwarirwo kahora Montezuma haria Kabati na kuratweka murumiriri umwe wa kanitha yake aroiga ati Njoroge atukonire e muoyo na aratukoni e mukuo tondu gwathondekirwo WhatsApp group iria yarogotire mbeca igukinya hakuhi milioni no macokire kumenya ati Njoroge athikitwo o kabere na athikirwo thaa ithatu cia ruciini thaa imwe itigitie ndagika ikumi na ithathatu ni ngatho makiria ni undu wa gutwarana na ithui ikinya gwa ikinya tukirora macio me ngathiti-ini cia muthenya wa umuthi God bless you.